Akuru kaunti-inĩ itiganĩte matinda magĩkũngũĩra muthi wao thĩ ng'ima, kuria moete kanya gaka gũkaĩra thirikari nĩ ũndũ wa marĩhi ma igũrũ ma ũtungata wa SHA, makiuga ona thengia wa gũkorwo makĩrĩha marĩhi ma SHA kũrĩ ona mĩhĩnga. SHA nĩ njega tondũ nĩ ĩragĩkinyĩra andũ aingĩ, but ndĩragĩa na impact mwena wa andũ akũrũ nĩ tondũ mũndũ mũkũrũ arwaraga mĩrimũ ĩrĩa ya ihinda iraihu na mathiĩ kũrĩhĩrwo mararĩhĩrwo rita rĩmwe, rĩu rĩngĩ akerwo erĩhĩre. Mũndũ ũyũ ndarĩ wĩra, ena ciana ararera na ndarĩ ũndũ angĩonera mbeca, koguo nĩkĩo ona tũrahinyĩrĩria kuga ciringi 2,000 ti njũru no itiraigana. Makarora mĩaka na tondu ibande tukiri nacio na ciina miaka miega ri marora kibande akorwo wina miaka kuma 7 te guthie na iguru nginya 8 uguo ri magakireka tuhituke tugathondekwo. Na oriri thogoro wa muturire uthiete na mbere na kwambatira, maugite mbeca iria maheagwo rungu rwa mubango wa Inua Jamii itiramahotithia gukinyanĩria mabataro mao ma o muthenya, na kuona matire na hinya wa kwirutira wira, aingi ao marehoka andu a wendi mwega kumateithĩrĩria. Murugamĩrĩri wa gikundi kia Ahadi Kenya Stanley Kamau wa Ndutu agiteterithia bata wa kurumbuia aria akuru. Niraigua ha mukiuga andu aingi mwaheo mbeca cia cash transfer itirakinya muci ni gutunywo ni anake, na nikio ndiroria thirikari atumia aya na athuri aya akuru maheo mbeca matuike protected, na ti thirikari peke yao, okorwo kwina andu a kanitha, okorwo kwina neighbors, okorwo kwina athuri a matura ma make sure mundu wothe uranyita mbia ciake ni cirakinya mucie cie hamwe, na matige ku indo ciao gutunywo, twamihe mirengeti, twamahe mikondoro, twamuhe irio, mugakinyia mucie murangiritwo. Oho ni moritie thirikari kumeciria na njira ya kumakira handu marihurukagia meciria, kuona aingi ao matigirwo ni ciana ciao mari oike na matire na andu a kumarumbuia, makiuga gutunganaga hamwe ni gukumateithĩrĩria gucenjania meciria na uguo kuongerera matuko mao ma gutura. Ni turenda kuria thirikari uhoro wa andu akuru urorwo muno, na ni tureciria tondu gutihotaga gwakwo mĩciĩ gũkũ ri, riu kurakwo nyũmba ici irakithio ni thirikari ri, kana thirikari no itikire yake nyũmba cia andu akuru igurwo kana irentwo, nawe wi mwana uke ukoborere mwana ucio mami wanyu kana cucu wanyu nyũmba ĩyo. Tũngĩikara twĩ community ni tũrĩhotaga gũthiaga tarĩu kĩwanja gĩkĩ twĩ haha, tugakorwo twĩ hamwe, tukaria ũrĩa twakũrire, tukaria mathĩna marĩa twĩ namo, na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩmenyekaga kwĩna mũndũ wa community around, ũrarora mũndũ ũrĩa ũtarĩte, ũrarora mũndũ ũrĩa ũtaronwo nĩ andũ ake, na nĩ ndoria mũno tondũ nyũmba icio affordable ni very important cingĩheo andũ aya akũrũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi akũrũ makũngũĩire muthenya ũyũ na njĩra ya gũthaka mũbira wa magũrũ, itanya harĩ gũthomithia aruna ao gũkũra na ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria. Kĩndũ kĩega atĩ ugithaka mubira kana ugithaka in sports ri mwiri waku ri nduhinyaririkaga, no ngikiria wega ri mwiri waku uguikara uri very strong, na mirimu iri nyitaga andu akuru kana meciria maria matumaga andu akuru makahinyiririka ri maingira mithako-ini haha gwe makariganwo ni maundu ma unduire kana maundu ma muturire, koguo mundu ucio ri agaikara ari na hinya. Thengia wa andu akuru gũkũngũĩra muthi wao thĩ ng'ima nĩ morĩtie thirikari kũmakĩra handũ mangĩhurukagia meciria marĩ hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.